Miriam Wamuthungu nĩ arĩkĩtie kũgegia na gũcanjamũra mafans ake na njĩra nene mũno nĩ video arĩkia kũrekereria na ndeto ciacoka kumbũka thutha ũcio ciĩgiĩ Miriam Wamuthungu na Shiru wa GP. Aya erĩ arĩ aini me ngumo mũno in the Kikuyu gospel industry. Na rĩu Miriam Wamuthungu nĩ arĩkĩtie kũmaumbũrĩra na kũmonia ndeto cia makenia mũno. Miriam Wamuthungu took to her social media page kũrĩa arĩkĩtie kũrekereria video mena Shiru wa GP makĩina na kũdance to a certain song. Rwĩmbo rũrĩa nĩruo rwacoka gũtuthũra ndereti nene mũno amongst mafans na mashabiki a Miriam Wamuthungu ona nginya a Shiru wa GP, magĩkiuga ĩno nĩ kolabo ĩmwe nene mũno mangĩenda gũkorwo makĩona na they can't wait for this to happen. Na angĩona makĩũria kana rũu nĩruo rwĩmbo rwerũ rwa Miriam Wamuthungu rũrĩa makoretwo magĩeterera mũno, could Shiru wa GP be in that song too? Ĩkorwo nĩ kolabo ya Wamuthungu na Shiru wa GP. Ndeto mafans makorwo makĩonania gũkenio kwao mũno na makĩhoya ĩkorwo arĩ ma, cause they can't wait to see what these two ladies can do. Tondũ nĩma it can be an amazing collabo and of course a big hit in this industry. Na Miriam Wamuthungu shared this video na otorĩa ũrakĩona mena Shiru wa GP mathũngũthĩte mũno, of course jamming to a song, a gospel song. Na thutha ũcio in the comment section, the fans took to the comment section demanding for a collabo between Miriam Wamuthungu na Shiru wa GP, na makĩũria kana hihi ĩno nĩ ĩmwe ya dalili atĩ that could be happening soon. SCA wa mbere akiuga atĩ we need collabo from these two aki, nake Andû na akauga waiting for the song on YouTube, nake Corazon akauga my favorite artist na wapenda sana, nake Mirishi akauga hawa wangushe collabo aki itatetemesha. Favored Irene akauga we need collaboration Shiru and Miriam. Miss Njoroge nake akauga trying to imagine on how your collabo could be lit. Nake Jane, this song with these fire emojis, I shall sing a testimony. Kali akauga I love this too, tupeeni collabo. Ali debate nene mũno yakorwo ĩgĩthundũka after what Miriam Wamuthungu shared a video of her mena Shiru wa GP. Na rĩu mafans magĩkiuga there could be a collabo coming soon between these two ladies, na nĩ ũndũ metereire mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe.